Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano, nĩ mweri 12 mweri-inĩ wa Septemba. Tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, ndĩna ngathĩti ithatũ kama kawaida, na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ithatũ. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere na kũmũrĩka ndeto ĩno ya kũragwo kwa wakiri ũyũ ũtĩĩkĩte wĩtagwo Chalo Bob. Ũyũ nĩ wakiri ũrĩa ũrarũmĩrĩirwo na aracoka arahũrwo rithathi, nĩ aragĩkuire. Maũndũ maya no marathiĩ na mbere na gũthuthurio nĩ borithi, ona gũtuĩka gũtirĩ na riboti cia atĩ he andũ manyitĩtwo magĩkuruhanio na njũragano ĩno. No ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na kumbũria na kũmũrĩka ndeto ĩno, ngathĩti ĩno ĩroiga Tales After Death, kana maũndũ na ng'ano nĩ ciambĩrĩirie kwĩyumĩria ng'ano tofauti thutha wa gĩkuũ kĩa wakiri ũyũ. Gwacoka gũtuĩka atĩ wakiri nĩ ta mũndũ ũraikaraga mĩikarĩre ĩrĩ, two lifestyles, mũndũ wĩna maũndũ merĩ mũthenya, agagĩkorwo he maũndũ marĩa ekaga na ningĩ mwena ũyũ ũngĩ agagĩkorwo kwĩna maũndũ mangĩ matarĩ marĩa monekaga wega nĩ andũ. Nĩ kũratuĩka nĩ ararĩ na mathirĩ maingĩ mũno na nĩ atwarangĩtwo magoti, nĩ gũtuĩka atĩ ona e wakiri anyitĩrĩra mbeca cia clients ake, atĩ mbeca icio ndaracineanaga ũrĩa kũbatiĩ. Maũndũ macio nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie, nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ĩraiga kĩũndũ tũĩ na nĩ kĩũndũ gĩa guoya na kĩũndũ gĩa gũkũmakia. Ngathĩti ĩno ĩraiga how DCI spies on your phone, atĩ borithi nĩ makoragwo magĩcũthia na gũthikĩrĩria maũndũ marĩa mothe ũreka na thimũ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhithũranĩtio nĩ ũndũ wa cira wa andũ arĩa manyitĩtwo. Nĩ ũkũririkana andĩki a mohoro a ceceni ya BBC arĩa merĩga kũnyitwo. Andũ aya nĩ matunyĩtwo thimũ, na hĩndĩ ĩrĩa matunyirwo thimũ macokerio, macineanire kũrĩ ataaramu a kuma kambuni ĩmwe ya bũrũri wa Canada, a nĩo macokire kuona kĩũndũ gĩkĩ nĩma nĩ gĩkoretwo gĩkuo. Thimũ ici nĩ ciekĩrĩtwo gĩ spyware, kĩnyamũ gĩa kũmathigana, na ũrĩa kũrathiĩ nĩ atĩ hĩndĩ ciothe ũrahũthĩra thimũ ũmenye he mũndũ ũrathikĩrĩria. Kũratuĩka nyamũ ici ciĩkĩragwo nĩgetha thimũ wahũrĩrwo ĩgakorwo ĩgĩũka harĩ we, nĩ ĩrathiĩ he mũndũ ũngĩ, watũmĩrwo message, message ĩyo ĩgakobio ningĩ he mũndũ ũngĩ. Maũndũ maya mothe nĩ maũndũ makoretwo makĩgwetwo, no rĩu gũtirĩ nganja ciĩho, Akenya maraikara marĩa mũrĩke hĩndĩ ciothe marahũthĩra thimũ. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno rĩga 3 years of unbearable pain under Ruto. Ngathĩti ĩno nĩ gũtarĩria ĩratarĩria nĩ mĩaka 3 kuma hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto oire matamu ma wathani, kuma hĩndĩ aikarĩire gĩtĩ gĩa gũtongoria bũrũri wa Kenya. Na ngathĩti ĩno ĩraiga President William Ruto mĩaka-inĩ ĩno 3 wa Kenya ti kwagĩra magĩrĩirwo nĩ maũndũ, a Kenya nĩ gũthinĩkana mathinĩkanĩte, a Kenya no ruo mena ruo no mbu marauga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maroneka mategũthiĩ wega. Mĩtaratara mĩingĩ nĩ kuoneka ĩroneka nĩ ĩhagũkĩte, mĩtaratara ya ũgima wa mwĩrĩ no gũcoereire. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa tũraiguire, nginya mbeca nĩ kũrĩo irarĩo, mbeca igĩtũmĩrwo thibitarĩ gũtarĩ kwagĩa. Mĩtaratara ya gĩthomo nayo ĩrũgamĩte, ciana igĩthomo nĩ kũhocoma kĩhocomete, ona maũndũ magagĩkorwo matirathiĩ wega. Thaa ici ũguo kwĩna ciana itarĩ mathukuru nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca cia capitation. Na Kenya ikĩro-inĩ itiganĩte, kuma biacara-inĩ nginya Kenya kwandĩkwo, matirehota nĩ ũndũ wa magoti. President William Ruto ũrĩa waigĩte aroka kũhũthia mũrigo wa magoti, okire aigĩrĩire a Kenya ciande-inĩ ciao magoti maritũ. Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ bũrũri-inĩ wa Kenya andũ marĩ makorwo makĩrĩha magoti ta marĩa mararĩha mũthenya wa ũmũthĩ rungu rwa President William Ruto. Ciĩranĩro nyingĩ ciĩranĩirwo nĩ president nĩ kũroneka ciarĩ ciĩranĩro cia maheni, na ngathĩti ĩno ĩroiga everyday struggles, kana maũndũ marĩa Akenya marathiĩ na mbere na gũtitikana namo. Maya nĩ maũndũ mathiĩte ta mekũremerera Akenya. Namba nene nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩraremwo nĩ kũigĩrĩra irio metha igũrũ. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria nĩ mĩaka 3, yes, no mathĩna marĩa makoretwo me bũrũri ũyũ nĩ mathĩna maya nĩ maingĩ. Reke nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu ndeto nĩ ciũmbũkĩte, kana tuge ndeto nĩ ciambĩrĩirie kumbũka cia atĩ wakiri ũrĩa ũragĩtwo wĩtagwo Chalo Bob ararĩ na mathirĩ maingĩ mũno. Ona gũkoneka wakiri Bob nĩ ta ararĩ na mĩena ĩrĩ ya mĩikarĩre, kĩrĩa gĩtagwo double life. Mũthenya Bob nĩ wakiri wa gũtĩĩka na mũthuri wa kanitha mũno. Ririkane ũyũ nĩ mũndũ ũrathiaga kanitha o mũthenya o mũthenya rũcinĩ, mbere ya kwambĩrĩria wĩra arambaga gũthiĩ kanitha-inĩ. No mwena ũyũ ũngĩ Bob ararĩ na mathirĩ manene marĩa maronekaga atĩ nĩ marathiĩ na mbere na kũmũthumbũra, na ndeto nĩ ĩroiga atĩ Bob nĩ arahanyũkagio nĩ Shylocks nĩ ũndũ wa mathirĩ, na mwena ũyũ ũngĩ no arateng'erithagio nĩ clients ake arĩa amwe kũratuĩka maramũthitangĩte, makoiga atĩ nĩ arĩte mbeca ciao. Ririkana wakiri nĩ arĩhagwo mbeca iria ekũnyitĩrĩra handũ-inĩ ha clients ake, no aneo mbeca ici handũ ha kũnengera arĩa mamũhete wĩra. Gwacoka gũtuĩka atĩ nĩ aregana mbeca icio. Arũ nake wĩra-inĩ ũyũ wa ũwakiri nĩ makoretwo makĩaria na ndeto ya ngunyangano na magakĩaria na mahehu, makaria ũhoro wa wakiri mũtĩĩku, no mwena ũyũ ũngĩ ũyũ nĩ wakiri ũraninagwo nĩ maũndũ maya megiĩ mathirĩ. Tareke ngũtarĩrie ndeto ici wega. Rĩu o toguo ndakorwo ndauga, wakiri Chiaro Bobu Ararĩ na mathirĩ manene marĩa maramũthikanĩtie makamũkinya o nginyagia ngingo. Nĩ arathitangĩtwo tayarĩ nĩ makambuni kadhaa. Kambuni icio kũratuĩka atĩ ndararĩha mathirĩ marĩa akombeirwo, no mũno nĩ areragwo atĩ arĩhwo mbeca cia clients nĩ araregaga kũmanengera, kana tuge nĩ araregaga na mbeca ta icio. Akarĩhwo mbeca cia clients, akarega na mbeca icio, akaga kũmanengera. Ngathĩti ĩno nĩ ĩkĩte ũthuthuria wayo, na ngathĩti ĩno ĩroiga na ũcamba atĩ Bob nĩ arekĩrĩirwo mĩkana ya ngombo mabengi-inĩ nĩ kwaga kũrĩha mathirĩ, koguo ndangĩrathire gũkomba mathirĩ bengi-inĩ, na nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo ndangĩheo rũni rwa bengi, Bob arambĩrĩirie gũkomba gwa Shylock na tũkambuni tũnini tũnini tũrĩa tũkoragwo tũkĩruta wĩra ũyũ wa ũkombithania. Interest ya Shylock na tũkambuni tũtũ ũraigua nayo nĩ interest ĩrĩa ĩtagwo nĩ ngũrũki, nĩ rĩmwe njoherera gũkoneka nĩ irarũga nginya maita 10 ma mbeca iria wakombete. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩcokaga gũtuĩka thĩna thutha-inĩ. Bob hĩndĩ ĩmwe ona nĩ arathitangĩtwo nĩ gĩkundi kĩmwe gĩa kanitha nĩ kwaga kũmane mbeca ciao iria arĩhĩtwo eta wakiri wao hĩndĩ ĩrĩa marĩ na kĩũndũ kĩa wendia wa mũgũnda. Cira ũyũ warĩ igoti-inĩ rĩa kũrĩa mwena wa Milimani, na ona wakiri ũyũ nĩ wacokire gũkomerwo nĩ cira itua rĩarĩkia gũtuo na igoti rĩrĩ rĩa Milimani. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ gĩkundi gĩkĩ gĩa kanitha gĩtagwo Korat nĩ kĩoete Bob ta wakiri wao nĩgetha marũgamĩrĩre maũndũ-inĩ megiĩ wendia wa ploti ciao igĩrĩ. Ĩno nĩ mĩgũnda ĩrĩa yarĩ kũrĩa mwena wa Karen. Tayarĩ gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩarĩ na mũgũri wa mũgũnda ũyũ kana mĩgũnda ĩno yerĩ. Ũguo ũrĩa mendaga o wakiri wa gũtigĩrĩra maũndũ maya nĩ megũgĩkwo na mũtaratara wa kĩwatho, na magĩcoka gũkinyanĩra atĩ nĩ mekũhe wakiri ũyũ wĩtagwo Charo Bob wĩra. Gĩkundi gĩkĩ gĩa kanitha, ngathĩti ĩno rĩga gĩathiĩte kũrĩ Bob tondũ nĩ moyo nake nĩ wakiri na nĩ makĩũĩ nĩ mũkanitha thĩinĩ, nĩ moĩ nĩ mũndũ wa kanitha, ũguo nĩ marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ maũndũ maya nĩ megũgĩkorwo makĩrũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mĩgũnda ĩno yerĩ yendagio ciringi mirioni 250. Bob nake arĩ akorwo akĩamũkĩra ciringi mirioni 8.6 cia kũrũmbũiya wĩra ũyũ wothe kana ũndũ ũyũ wothe. Maũndũ make, legal fees ciake ciarĩ 8.6 million. Nĩ aheirwo wĩra ũyũ kũrĩ Dithemba mwaka wa 2021. Arĩa magũraga mũgũnda ũyũ nĩ meyarĩtie makoiga mekũrĩha na matĩna merĩ iria ciĩtagwo installments. Ũguo wakiri ũyũ nĩ aigire gĩkundi gĩa mbeca wakiri kĩoya na agĩcokia cinyitĩrĩre nĩgetha maũndũ maya makĩrĩkĩrĩra anengere ene mũgũnda mbeca ciao. Gũgĩkinya Januari 6 mwaka wa 2022, na gũgĩkinya hĩndĩ ĩyo agũri a mũgũnda ũyũ nĩ marĩkĩtie kũrĩha mbeca ciothe ici ndagweta, ciringi mirioni 250. Aya nĩ andũ magũrire mũgũnda ũyũ na ihenya na matiaikarire. Mũgũnda warĩkia gũkĩrĩhwo ciringi mirioni 250 ũgĩkwo transfer. No hĩndĩ ĩrĩa mbeca ciaingĩrire akaunti-inĩ, ngathĩti ĩno raiga noguo Bob ambĩrĩirie mĩthako ĩrĩa ĩtagwo ya nyau na mbĩa. Anengerire ene mũgũnda ciringi mirioni 153, agĩtigwo na ciringi mirioni 97. No rĩu ningĩ agĩcoka kuonekana ndarenda kũrĩa na mbeca icio ciatigĩtwo moko-inĩ make. Kambuni ĩno ya kanitha nĩ yatũire ĩmwĩtagia mbeca, no hĩndĩ ciothe akambĩrĩria ng'ano itarĩ na ũtaũku. Nĩrĩo kambuni ĩno yamũtwarire igoti-inĩ, na mathiĩ igoti-inĩ metirie ciringi ciao ciatigĩtwo nacio mirioni 97, na magĩcoka gwĩtia njoherera kana interest ya gĩkĩro gĩa 15%. Ĩno nĩ njoherera yarĩtarwo kuma mweri wa kana mwaka wa 2022, na oho makiuga wakiri ũyũ amane ciringi ingĩ mirioni 2.6 iria kũratuĩka nĩ marĩhĩtio igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa capital gains tax. Ũririkane wendia mũgũnda he igoti ta rĩrĩ mũndũ akoragwo agĩtio, na igoti rĩrĩ kambuni ĩno ya kanitha magĩtĩtio rĩa wendia wothe wa ciringi mirioni 250. No waigua matiarĩkĩtie kwamũkĩra mbeca ciothe, no igoti rĩtirenda kũmenya, igoti rĩũĩ atĩ we ũrĩhĩtwo mbeca ciothe, koguo marĩhĩte igoti rĩa mũigana wothe wa wendia wa mũgũnda ciringi mirioni 250. No Bob mathi igoti-inĩ nĩ acokire kũmagarũrũka na agĩtĩkĩra atĩ nĩma nĩ arĩhĩtwo ciringi mirioni 250 cia wendia ũcio wa mĩgũnda ĩyo ĩrĩ. No nĩ oigaga atĩ ciringi ciatigĩtwo nacio mirioni 97 atĩ ciarĩ ciake cia wĩra wa ũtungata wa ũwakiri. Ũguo akambĩrĩria kuga atĩ ndarĩ na mbeca ingĩ cia gĩkundi gĩkĩ gĩa kanitha. Oigaga mbeca icio acinyitĩrĩire meta marĩhi make ma wĩra ũrĩa akĩrutĩte wa wakiri. Korat nĩ gĩkundi kĩarugũrĩtio mwaka wa 1975. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩteithagĩrĩria kana nĩ kambuni ĩteithagĩrĩria makanitha maũndũ megiĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩmaũndũ, maũndũ megiĩ management. Bob agĩkĩrega hau biũ na akĩregera hau atĩ ciringi mirioni 97 ciarĩ ciake cia wĩra wa wendia wa mũgũnda ũyũ, nginya igoti nĩ rĩakinyire handũ rĩkĩrigwo karĩ we mwene mũgũnda nĩgetha gũcoke gũtuĩke atĩ ũrarĩhwo ciringi mirioni 97. Igoti nĩrĩo rĩacokire gwathana atĩ Bob arĩhe kambuni ĩno ya Korat ciringi icio ciatigarĩte mirioni 97, na ningĩ agĩcoka gwathwo marĩhe interest ya mbeca icio kuma mweri wa kana mwaka wa 2022. Ũcio nĩ cira ũmwe. Mĩaka 5 mĩhĩtũku, o ũyũ wakiri Bob nĩ kũratuĩka nĩ akombete ciringi mirioni 10 kuma gwĩ Shylock, na ici nacio nĩ acokire kwaga kũrĩha, na marĩhi mothe, interest ya Shylock haha nĩ ĩroneka ĩrĩ igũrũ mũno. Marĩhi maya makĩrũga magĩkinya ciringi mirioni 24. Akombete ciringi mirioni 10, nĩ aga kũrĩha interest, nĩ athiĩ na mbere na kwĩyũmba, ciringi ici nĩ ciakinya ciringi mirioni 24. Ũhoro ũyũ nĩ wacokire kũrehe ngucanio mũno, na mũrata wa Bob nĩwe wacokire kwamũrwo, akĩamũrwo gũtuĩka mũiguithania wa ngucanio ici, na mũrata ũyũ ũtarenda. kũgwetwo nĩ aroiga nĩ ma mbeca ici nĩ ciaingĩhĩte nĩ ũndũ wa Bob gũcoka gũtuĩka atĩ ndarĩhaga, koguo mbeca ici ciathiaga na mbere na kwĩyũmbĩrĩra nĩ ũndũ wa njoherera. Gũka gũkua ciringi ici ciarĩ mirioni 10 cia Shylock kũratuĩka nĩ irarũgĩte nginya igakinya ciringi mirioni 72. Bob ndatigĩire hau, nĩ acokire gũthiĩ gwĩ Shylock ũngĩ mwaria Mũcomari agĩkomba ciringi mirioni 17, na akombete mbeca ici akiuga atĩ nĩ cia kũruta wĩra wa ũkũria wa mahũa, endaga kũruta wĩra wa ngirigaca wa ũkũria na wendia wa mahũa. Biacara ĩno ya mahũa kũratuĩka nĩ yacokire kũharagana, na yaharagana nĩ yacokire kũremwo nĩ kũrĩha thirĩ ũcio. Thirĩ ũyũ naguo ũrakinyĩte nĩ ũndũ wa njoherera ũgakinya ciringi mirioni 52. Na Bob no ararĩ na cira ũngĩ igoti-inĩ rĩa Milimani akĩgeria kũhonokia wendia wa mũnara wa indo ciake. Indo nĩ gũtahwo aratahagwo, indo ciake nĩ ngengere irahũragĩrwo imwe, na nĩ ararĩ igoti-inĩ kũgiria indo ici ciake ikorwo ikĩendio na njĩra ya mũnara, na kũratuĩka aratahagwo nĩ kambuni ĩtagwo Hyperk Limited. Bob nĩ rũni oete, no etirwo nĩ ahũthĩrĩte mũgũnda wake ta koratero, na rũni rũrũ kũratuĩka oete Januari mwaka wa 2021, rwarĩ rwa ciringi mirioni 11, na ũiguano warĩ atĩ oro mweri rũni rũgaciara na gĩkĩro gĩa 15%, gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, na wacererwo kũrĩha ningĩ o kiumia ũkahũrwo penalty ya gĩkĩro kĩa 5%. No igua interest nĩ 15% oro mweri, na wacererwo kũrĩha penalty nĩ 5%. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria agĩũka gũkua rũni rũrũ rwarĩ rwa ciringi mirioni 11 rũrarũgĩte rũgakinya ciringi mirioni 70. Nĩ harĩ na mũndũ ũngĩ nake ũrathitangĩte Bob nĩ ũndũ wa thirĩ wa ciringi mirioni 40. Wakiri Bob kũratuĩka anetwo mbeca icio nĩgetha anengerane kũrĩ client ũyũ, koguo yarĩ client wake arĩ anengerane kũrĩ client ũyũ wake. No aneo mbeca ici kũratuĩka nĩ acokire kũrega nacio, agĩcokio rĩngĩ igoti-inĩ rĩa Milimani kũrĩ mweri wa kanana mwaka wa 2024, no ona agĩũka gũkua cira ũyũ ndũrarĩkĩtie, koguo nĩ cira ũtaratuithanĩtio. Ũyũ nĩ wakiri ũrarĩ na mathirĩ mene maingĩ, na ngathĩti ĩno ĩraiga ũtarĩte mathirĩ maya mothe nĩ mathirĩ mataranyihĩire ciringi mirioni 274, 274 million. No ningĩ wacoka wongerera njoherera cia mathirĩ macio na tuge nĩ gĩkĩro gĩa 15%, nĩ ũkuona nĩ ararĩ na mathirĩ manene manene. No na kũrĩ ũguo nĩ kũratuĩka atĩ borithi mena andũ arĩa marecirĩrĩrio ta mangĩkorwo mena wendi wa kũraga wakiri wa gũtĩĩka wĩtagwo Charo Bob. Aya nĩ arĩa metagwo persons of interest. Kũratuĩka borithi no ĩkorwo nĩ maũretete andũ arĩa mareciria nĩo mangĩkorwo na wendi wa kũmũraga. Na ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrarutĩtwo nĩ Minister wa Interior Kipchumba Murkomen. Ũthuthuria wa postmortem nĩ wonanĩtie atĩ wakiri Bob ahũrirwo rithathi 8 nĩ mũndũ warĩ o hau hakuhĩ. Rithathi 8 nĩ kuga atĩ mũragani endaga gũtigĩrĩra atĩ wakiri ũyũ ndangĩhonoka, na nĩ kũratuĩka atĩ ahũrwo rithathi 8 acokire gũkua nĩ ũndũ wa kura thakame mũno. Ngathĩti ĩno nĩ ĩronete kana ĩgacũthĩrĩria mũgendere wake mũthenya ũyũ acokire kũragwo. Athiĩte wĩra tene thinacira na ndagĩka 35, nĩ onekanire akĩingĩra wabici-inĩ yake na akĩgũra ngathĩti. Wabici yake ĩkoragwo barabara-inĩ ya Kauda Street gatagatĩ ka Nairobi, na arĩ na thuti njirũ na nĩ arĩ na tai ndune. Wabici yake ĩrĩ ngoroba-inĩ ya kenda, nyũmba ĩtagwo Town House, nĩ ndoiga ĩ Kauda Street. Nĩ onekanire ningĩ akiuma wabici-inĩ kĩndũ ta thaa 4 na ndagĩka 10, na ndaikarire nja mũno, oimire wabici thaa 11 na ndagĩka 14. Hĩndĩ ĩyo akĩinũka nĩ onekire akuĩte mbagi. Kamera nĩ ĩramuonania lift-inĩ na akoneka ena gĩtĩo akĩrũgama kando nĩgetha andũ arĩa marĩ lift-inĩ mambe moime. Koguo nĩ kũratuĩka nĩ mũndũ wa gĩtĩo, koguo nĩ aroneka akĩrũgama kando andũ mambe macuke nĩgetha aingĩre. No kamera ĩngĩ nayo nĩ ĩronania mũndũ warĩ nja arũgamĩte ena gĩcaketi kĩirũ na nĩ arĩ na mbagi yarĩ ciande-inĩ ciake. Mũndũ ũyũ nĩ aroneka karĩ mũndũ ũrenda kwaria na thimũ kana agakĩoneka akĩaria na thimũ, na mũndũ ũyũ akoneka karĩ Bob etereire na akĩmweterera oime na ngari. Oima na ngari nake mũndũ ũyũ akoneka akiuma agĩthiĩ. Kuma hau rĩu borithi matirĩ marahota gũtaũkwo wega ũrĩa gwathire. Mũndũ ũyũ nĩ oneka nĩ acomoka hĩndĩ ĩrĩa nake Bob oima. Rĩu kĩũndũ kĩrĩa borithi marathuthuria nĩ ũrĩa gwathire nginya hĩndĩ ĩrĩa gwacokire gũtuĩka atĩ nĩ akinya handũ ha gũkĩũragwo. Nĩ ngũtithia na nĩ ngũcokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. Tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, ngacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. President wa gatene Uhuru Kenyatta nĩ abangĩtwo gũkorwo agĩtongoria mũcemanio wa mwanya wa delegate a kĩama kĩa Jubilee, na ũndũ ũyũ nĩ ũgakorwo ũgĩgĩtuonia wega dalili cia bata ciĩgiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. No mũno mũcemanio nĩ ũgatuonia wega kana ngwatanĩro ya Uhuru Kenyatta na ũrĩa wakĩrĩ deputy president Rigathi wa Gachagua nĩ kaũndũ gagatuonia kana ngwatanĩro yao nĩ ĩgagĩkorwo kana nĩ tũkamenya kana nĩ ũrĩa Gachagua marĩ ndũgũ tene mũno, no ningĩ magĩcoka kũranwo ũru mũno nginya hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macokire gũthũkana biũ tũgĩkinya ithurano cia mwaka wa 2022. Gachagua we arũgĩte mwena wa President William Ruto, nake Uhuru Kenyatta omĩte na Raila Odinga. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩacokire gũcũngĩrĩria thigithigi iria ciarĩ nene mũno na maũndũ magĩthũkana mũno. Nĩ kũratuĩka atĩ hĩndĩ ya mũcemanio ũcio wa Jubilee, Uhuru nĩ agagĩkorwo akĩnengerana ũtongoria wa kĩama gĩkĩ kũrĩ Fred Matiang'i. Uhuru gwĩka ũguo ũguo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ na njĩra nguhĩ gĩgagĩkorwo gĩa gũtuonia atĩ maũndũ nĩ maikarĩte kana ũrĩa maũndũ maikarĩte kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa Jubilee. Na njĩra nguhĩ Uhuru agakorwo akĩra mũingĩ na mũno mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya atĩ mũndũ ũrĩa agagĩkorwo akĩnyita mbaru mwaka-inĩ wa 2027 guoka nĩ ithurano cia president, mũndũ ũcio nĩ Fred Matiang'i. Koguo wona Fred Matiang'i nĩ anengerwo ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee, ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya bata atĩ ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa Uhuru agagĩkorwo akĩrũgama nake mwaka ũcio wa 2027. Haha nĩho hangĩgĩa nditimũrano tondũ tayarĩ nake Gachagua maũndũ maya ma kĩama kĩa Jubilee tayarĩ Gachagua ririkane na kĩama kĩa DCP. Gĩkĩ nĩ kĩama kĩrĩa mũno mũno mĩri yakĩo gĩkĩrĩ kĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Koguo angĩgĩkorwo kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩgũgĩkorwo nakĩo gĩgĩthiĩ na mbere na kwĩyũmba, hahota gũkorwo hena ngucanĩrio cia gĩcigo kĩa Mount Kenya. Gachagua we nĩ akoretwo akĩgeria gũcokia ngwatanĩro ya tene na Uhuru Kenyatta nginya gũcũnga mũhera nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe mekĩkire mbere ya ithurano cia mwaka wa 2022. No ũhoro wa mũng'ethanĩro gũkorwo wĩ hamwe o naguo nĩ ũhoro wambĩrĩirie kũgĩa na mageca, kuona atĩ ciama ciothe nĩ ciĩtĩkanĩirie gũkorwo ikĩrũgama na mũndũ wa kĩama kĩa DP kũrĩa mwena wa Mbeere North. No kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩreganĩte na ciama iria ingĩ cia mũng'ethanĩro gĩkarũgamia mũndũ wao ũrĩa ũretwo Jacob Ireri. Haha hena guoya atĩ Jubilee kũrũgamia mũndũ wao ciama-inĩ cia mũng'ethanĩro cigĩtĩkanĩria, no kĩama kĩa Jubilee gĩkoneka gĩgĩthiĩ njĩra yakĩo gĩ iki. Haha hena guoya atĩ ciama cia mũng'ethanĩro ciahota gũkorwo ikĩrĩana na hihi igayanie kura iria ingĩoneka karĩ kura cia mũng'ethanĩro. Ũndũ ũyũ wahota gũkanatuĩka ũguni kũrĩ kĩama kĩa UDA. Ũmenye andũ a mwena wa gĩthirikari o matigayũkanĩte, ao me mwena ũmwe, no mũng'ethanĩro wahota gũkorwo nĩ ũkũgayania kura. Ithabu rĩrĩ kũratuĩka ona rĩahota gũkorwo rĩkĩritũha mũno makĩria, nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa DCP yendaga kũrũgamia rĩu nĩ orĩire kĩama kĩngĩ na nĩ mũndũ ũgagĩkorwo irebe-inĩ. DCP nĩ ĩraregire kũrũgamia mũndũ nĩgetha ĩnyite mbaru mũndũ ũrarũgama na kĩama kĩa DP, nĩgetha metheme mũng'ethanĩro gũkorwo ũkĩmumuthũka na metheme maũndũ ma haro cia ithurano nini na maũndũ ma kũgayania kura. Gĩtĩ gĩkĩ ona kĩrakĩrĩ gĩa kĩama kĩa DP. No abithaa wa kĩama kĩa Jubilee wĩtagwo Kĩrĩka Gĩthaiga nĩ aroiga gũtirĩ horo ta ũcio wa ũrũmwe wa mũng'ethanĩro maũndũ-inĩ ta maya. Na Gĩthaiga ona nĩ aroiga Jubilee ndĩranyita mbaru ndeto teno ya mũng'ethanĩro gũkorwo wĩ hamwe. Gĩthaiga we aroiga Jubilee nĩ kĩama kĩrũgamĩtie, na mũtaratara wa kĩama kĩa Jubilee nĩ ũĩkaine nĩ kĩama gĩkoretwo gĩ kĩa mũng'ethanĩro, kĩama kĩanathondeka thirikari. Na akoiga kĩama kĩa Jubilee gĩtirabatara validation ya Wamunyoro. Wamunyoro nĩwe Gachagua. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ o kĩngĩ kĩratuonia Jubilee nĩ terenda gũthiĩ gacĩra kayo ĩrĩ nyika, na rĩu gũkagĩa na nganja kana nĩma mũng'ethanĩro nĩ ũkoretwo wĩ hamwe. No kĩũria no kĩrĩa kĩmwe kĩnene ngũrĩtie, no ũngĩcoka gũtuĩka nĩ ekũgunĩka hĩndĩ ĩrĩa kura cia mũng'ethanĩro cingĩoneka nĩ ikũgayũkana, tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩrehana kana kĩngĩrehe mũgayũkano wa kura cia mũng'ethanĩro. Post ĩno ya Jubilee ĩno menayo ya kũrĩa mwena wa Mbeere North nĩ ĩronania mbica ya Matiang'i na ĩkonania mbica ya Uhuru Kenyatta marũgamĩte thutha wa mũhũranĩri wa gĩtĩ gĩkĩ. Ũyũ nĩ ũndũ guo wika ũratuonia atĩ nĩma Matiang'i nĩ aiyũkĩtie gũkorwo akĩoya ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee, kana tuge nĩma nĩ aiyũkĩtie gũkorwo akĩhũranĩra gĩtĩ kĩa president na kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Mũtaramu wa gĩũteti wĩtagwo Joshua Mwangi aroiga haha tũndũ tũnini tũnini na tũndũ twa bata nĩtuo tũgũtuonia Uhuru kũrĩa arũgamĩire, na tũndũ tũtũ twa bata twahota gũkorwo tũgĩtuonia atĩ wega Uhuru ndarĩ mwena ũmwe na Rigathĩ wa Gachagua. He ũgwati mũnene atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩahota gũkorwo gĩkĩhũrana na kĩharagane mũno makĩria angĩgĩkorwo Gachagua nĩ egũkorwo akĩendia kĩama kĩa DCP ta ũrĩa gũtanyĩtwo. No gũcoke gũtuĩke atĩ onake Uhuru nĩ ekwambĩrĩria gwaka na kwendia kĩama kĩa Jubilee gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kĩũndũ gĩkĩ kĩahota gũka gwatũrania gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ona mũno makĩria kũharagana gwa kura cia gĩcigo kĩa Mount Kenya. Gĩkĩ kĩngĩgĩkorwo gĩkĩrĩ kĩũndũ kĩa ndũhiũ nene mũno kũrĩ President William Ruto, tondũ President William Ruto angĩkorwo Mount Kenya ndĩkũmũhe kura, Ruto angĩenda Mount Kenya ndĩkanagĩcoke gũtuĩka atĩ kura ciayo ciothe ciathiĩ irebe-inĩ rĩmwe na yahe mũndũ ũmwe. Ruto angĩenda kura cia Mount Kenya angĩkorwo tu o kũheo kura icio icoke gũtuĩka nĩ cianyagana na ciaga kĩene, kĩũndũ gĩkĩ kĩahota gũkorwo gĩkĩoneka kũringana na ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno, rĩu president wa LSK etagwo Faith Odhiambo ũndũ ũmwe na executive director wa Amnesty International Kenya wĩtagwo Irungu Houghton nĩ moigĩte atĩ matikoretwo mĩhang'o-inĩ o yothe ya kamĩtĩ ĩrĩa yamũrirwo nĩ President William Ruto. Ĩno nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yahĩtithirio ya kũrĩha andũ arĩa moragirwo hĩndĩ ya maandamano. Ĩno nĩ kamĩtĩ ya kũruta na kũrũmbũiya maũndũ macio. Wĩra wa kamĩtĩ ĩno nĩ kamĩtĩ ya andũ 18, ona nĩ wambĩte kũrũgamio nĩ igoti nĩgetha cira wa igoti-inĩ wambe ũtuithanio. No erĩ Odhiambo mena Houghton makoiga o tiga tu kwĩhĩtithio mehĩtithirio, gũtirĩ mũcemanio kana wĩra ũngĩ wa kamĩtĩ ĩno marĩ maruta. Gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ kĩroneka kamĩtĩ ĩno nĩ ta ĩkoretwo ĩna ngucanio ona cia thĩinĩ. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩkĩrĩirwo nganja nĩ andũ aingĩ, ona andũ makamĩũkĩrĩra mũno. No mũno Faith Odhiambo mena Houghton magokĩrĩrwo mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũtungata thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno, ona makoneka kamakunyanĩire andũ. No nake Odhiambo nĩ aroigĩte athiĩte kamĩtĩ-inĩ ĩno handũ ha andũ arĩa magerirwo ngero nĩ borithi, na agatarĩria akoiga ndathiĩte ho gũtetera thirikari, ona ndathiĩte ho eta mũrũgamĩrĩri wa mwena wa mũng'ethanĩro. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo. Ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation kwĩ riboti yonanĩtie atĩ thimũ yaku nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩkũneanaga wega kũrĩ borithi. Riboti ĩno yumĩrĩte nĩ gũtuĩka atĩ borithi nĩ marerwo nĩ mekĩrĩte spyware kana nyamũ cia ũthigani thimũ-inĩ cia andũ arĩa manyitĩtwo na makacoka gũtuĩka nĩ mekũhingĩrwo. Ũma wa ndeto nĩ atĩ thimũ yaku nĩ ĩkoretwo ĩgathiganwo na thimũ ĩno nĩ ĩkoragwo ĩgĩthũrimwo nĩ borithi, na maita maingĩ maũndũ maya mekĩkaga we ũtekũmenya. Ta reke ngũtarĩrie ndeto ĩno. Nĩ kũrĩ andĩki a mohoro a ceceni ya BBC arĩa manyitĩtwo nĩ ũndũ wa gũthondeka documentary ĩtagwo Blood Parliament. Yarĩ documentary ĩrĩa yonanĩtie ũrĩa Gen Zs moragĩtwo hĩndĩ ĩrĩa marĩ na mĩrũrũngano. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩonekanire na riboti ĩyo nĩ ũkũririkana ĩkĩonanio wega nginya TV-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ũndũ ũyũ nĩ wacokire kũraraka thirikari mũno. Andũ acio manyitwo nĩ matunyirwo thimũ, no thimũ ciao nĩ macokire gũcokerio kũrĩ Julai 10 mwaka oro ũyũ. Macokerio thimũ, wakiri wao wĩtagwo Ian Mutiso, ũyũ nĩ mũndũ ũĩ maũndũ marĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere, nĩ erire andũ acio matikagerie kũhũthĩra thimũ ciao tondũ borithi moete thimũ ici kũrĩ mweri 2 mweri wa gatano, magĩcicokia date 10 mweri-inĩ wa Julai. Thimũ icio ciacokio, andĩki a mohoro wa BBC macineanire kũrĩ kambuni ya Canada, kambuni ĩtagwo Citizen Lab, na maneanĩte thimũ ici nĩgetha ikorwo igĩthũrimwo kũmenyekane wega nĩkĩ thimũ ici irekĩtwo. Kambuni ĩno ya Canada nĩ yacokire gũthũrima thimũ ici na ĩkĩona ha kumbe thimũ ici nĩ ciekĩrĩtwo software, gĩ software kĩa ũthigani gĩtagwo Flex Spy. Ĩno nĩ spyware ĩthondekeirwo kũrĩa bũrũri wa Ngeretha. Andũ aya na BBC kũratuĩka no meteteire kana no metereire gũkorwo makĩmenya kana nĩ megũthitangwo, no metereire kuona kana nĩ megũkĩhingũrwo thitango tondũ nĩ makĩrĩtwo nĩ megũthitangwo, no rĩu nĩ maroiga atĩ thimũ ciao ciekĩrirwo manyamũ maya ma ũthigani ona matarĩ na ũmenyo. Gĩ software gĩkĩ kana gĩ spyware gĩkĩ kĩoyaga thimũ ciothe wahũrĩrwo kana thimũ ĩrĩa yothe wahũra. Koguo wahũra thimũ na wahũrĩrwo thimũ he mũndũ ũkoragwo agĩthikĩrĩria, na wahũra mũndũ ũcio to nginya ona akorwo agĩthikĩrĩria, kũratuĩka mũndũ ũcio to nginya akorwo e hau hĩndĩ ciothe, to nginya hĩndĩ ciothe akorwo e maitho. Koguo nĩ gũtuĩkaga atĩ thimũ nĩ ĩtuĩkaga recorded, koguo no ngĩhũra thimũ athikĩrĩria arĩa mathikagĩrĩria metoro moka no mekũmenya maũndũ marĩa mothe ugire na thimũ, tondũ thimũ ciaku ciothe nĩ igũkorwo irĩ recorded. Tũraria haha ũhoro wa iria ciĩtagwo voice calls. Gĩthigani gĩkĩ no gĩkobagia message ciaku, ũguo message ĩgĩũka harĩ we, message ĩyo teyo ĩgakorwo nĩ yakobio kũrĩ athigani, koguo message ĩrathiĩ maita merĩ mwena wao na ĩgacoka ĩgoka mwena waku. No ona mũno ĩno software kana spyware no ĩtharie data ya thimũ yaku kana ĩmĩke modification. Haha nĩho hena guoya atĩ data yaku no ĩkwo modification, wahota gũkorwo ũgĩthitangwo nĩ ũndũ wa maũndũ ũtarĩ wamenya tondũ data yaku nĩ ĩkirwo modification. No ningĩ mũno gĩthigani gĩkĩ kũratuĩka nĩ kiugaga nginya harĩa ũrĩ hĩndĩ ciothe, ũguo arĩa magũthiganaga hĩndĩ ciothe makuonaga ũhana ngũkũ ĩrĩa ĩtagwo mũcenjerwo ĩ werũ-inĩ, kuga gũtirĩ handũ ũngĩhitha, handũ hothe ũrathiĩ ũrathiĩ ũmũrĩkĩtwo nĩ ũrathiĩ ũkĩonekaga. Mũndũ ũmwe nĩ kũmenyekanĩte wega atĩ thimũ yake yekĩrirwo kĩnyamũ gĩkĩ kũrĩ mweri 21 mweri wa gatano thaa 11 na ndagĩka 17, na hĩndĩ ĩno thimũ yake yakĩrĩ na rũhonge rwa borithi na Flex Spy yekĩrwo thimũ-inĩ yaku kũratuĩka ndũmenyaga, ĩkoragwo ĩgĩthiĩra na kũrĩa background, koguo na ndũkamenya, ndĩgakũhe notice, ndũkamenya he kĩndũ wĩkĩirio thimũ-inĩ yaku gĩa gũgũthigana na kuga maũndũ marĩa mothe ũreka na thimũ yaku. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrageretie kũria anene a borithi maũndũ maya ma indo ici cia gũthigana a Kenya, no anene a borithi matinetĩkĩra kwaria. No ndeto ĩno ya andĩki aya na a BBC, ngathĩti ĩno raiga ona ĩgĩũka gũtwĩra maũndũ maya, ũyũ ti ũhoro mũgeni. Ĩno nĩ ndeto ĩrokire gũtwĩra ũma ũrĩa tũkoretwo tũĩ atĩ a Kenya nĩ makoretwo magĩthiganwo nĩ thirikari. Tayarĩ nĩ gũkoretwo na cira wa Mary wa Chuka Maina ũrĩa ugaga nĩ ahetwo kandarathi ya kũrehe kĩmacini gĩthigani no agĩcoka akĩrũgwo. Cira ũcio wĩ igoti-inĩ. Ona kũrĩ o ũguo, ona gũtuĩka wa Chuka nĩ arũgirwo, nĩ gũkiuga kĩmacini gĩkĩ nĩ kĩagũrirwo na gĩkĩgũrwo kuma kũrĩ kambuni ĩngĩ. Kambuni cia thimũ onacio nĩ ikoretwo ikĩhũthĩrwo gũthigana mũingĩ. Mũhiano, blogger wĩtagwo David Mokaya nĩ arathitangwo na thitango cia kwandĩka ndeto cia maheni. DPP ahũthagĩra thitango cia kũherithia andũ arĩa mamũrĩka thirikari na thitango ĩno atĩ no acabithia ndeto cia maheni kana either thitango iria ingĩ cia ũhũthĩri mũru wa kambiuta. Abithaa wa DCI wĩtagwo Bosco Kisian e igoti-inĩ nĩ aroigire nĩ ma mathiganire Mokaya thutha wa kũheo ndari kuma gwa kambuni ya Safaricom, na mahetwo ndari ici ona gũtarĩ na oda ya igoti. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ We're rũrũ. not one thing, we are many. Haya, rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Miriam wa Mũthũngũ, rwĩmbo rwĩtagwo Rwaro rwa Ihiga, na rwĩmbo rũrũ ndĩrerirwo ndĩrũthake mũthenya wa ira nĩ mũtumia ũthikagĩrĩria kameme, mũtumia mũkũrũ wa mĩaka kĩndũ 80. 80. Ĩĩ, mũtumia wĩtagwo Njoki wa kũrĩa Rũthegete. Ĩĩ. Anjĩrire thake rwĩmbo rũrũ nĩ rũmwakaga mũno, na nĩ ndĩrakenire mũno kũthikĩrĩria mũtumia ũcio akĩaria oe kameme gothe. Rĩu thaa ici nĩokĩrĩte kweli? Okambagĩria na gathoni. Nĩokĩrĩte? Ĩĩ ni. Ona nĩ akamĩte. Ĩĩ. No mĩaka itena nĩ akamaga. No rĩu egũgĩkoma thaa inya ũcio. Gũkama hatinĩga gũkoma. Ĩĩ, nĩndĩrauga, nĩndĩramenya. No akorwo athikĩrĩirie Gathoni atũthikĩrĩrie thaa inya ndarĩ ho. Nĩ akorwo nĩ- Eh, by the way. Athiaga ũguo biũ athikagĩrĩria nginya gathukĩ. Akarĩkia. Ngai. Angĩkorwo gũkoma thinaca. Reke ngwĩre coconut. Ĩĩ. Rĩaga wega. Ehe. Ũkarĩa wega. Ĩĩ. Nĩ ũgũtũra wega biũ matukũ macio maingĩ na ũkorwo wĩna hinya. Ĩĩ. Na angĩkorwo nĩ ũnyuaga indo ndũrũ rĩ, Ehe. iria waigua rĩthi rĩakũrie baibũ-inĩ he mũndũ werirwo atĩ ndakanyue indo ndũrũ nĩgetha agĩe mwana. Ĩĩ. Ũtigane na icio. Ĩĩ. Njũgũna ndigoka haku rĩngĩ. Na ũrĩage ndũma nyingĩ na indo ici cia mũgũnda. Ĩĩ. Ĩĩ, tigana na indo ici cia mĩkebe. Ĩĩ, ĩni. Ĩĩ. Nĩkĩo wonaga andũ aya gatene nĩ maikaraga wega mũno. Ĩĩ. Iria ũkaga gatio kega gatĩria. Ĩĩ. Ĩni. Wagatoto arambirie oro rĩu kũrĩa ũguo. O nĩguo ararĩa. Ndĩrarĩa nginya nathi. Ona tuĩka ndĩrona thikũ ici nĩroka. Ndĩroka na tũcere. Ah, wega, Mũthoni. Oh, Ndĩrona nĩwoka na tũindo. ĩĩ. Ndĩrakwĩra ndĩrerora. Ndona woka nginya na nagu. No he mũndũ ũrahenia atĩ nyue maĩ maingĩ. Maragamba nda. Nĩ managu gatunda kau kaima twagetaga nagu. Kairũ. Ĩĩ nĩ keruhaga. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ keruhaga. Na kegoro. No we woka studio na nagu. Ũkuga nĩ gathukĩ. Watiga. Ndacoka ndona nĩ ciaku ndakiuga ĩ angĩkorwo nagu nĩ cigũtũma ũrute wĩra rĩ Ĩĩ. weringa nagu. Na he mũndũ ũngĩ wokaga gũkũ wĩra-inĩ ena mũcuba wa maĩ Ehe. kanjĩra atĩ maĩ mau agũraga ciringi 500 mũcuba ũmwe. Nĩkĩ kamena kĩ? Ngĩmũria karĩ mena kĩ akĩnjĩra atĩ metagwo magnetic water. Atĩ nĩ medicinal. Ngĩmũria maĩ mekĩrwo thimakwa atĩa? Atĩ magnetic. Atĩ Haya, rĩu mekũnyita tũikarĩte rĩ tũgĩthiĩ handũ tũgĩkora gathuri karĩa kamwendagĩria gakĩmekĩra mũberethi-inĩ. Ngĩmwĩra "Ĩ, macio maĩ maku." Ndekũnegena mũno. Tũire ũnyuaga maĩ ma rũĩ. Ĩĩ. Menagio nĩ magnetic. Ona amwĩraga atĩ ĩhonagia mĩrimũ 72. Magnetic water ndamwĩrire atĩrĩrĩ tara kũrũngũrĩrwo kuhũ gĩũtũ kũhĩngwo tara mĩrimũ yothe Kũnunuha ĩĩ. ũnjĩre kana nĩ gũkinya 70. No ongereire gũthigina. Ona ongerera gũthithina na kwerũka korwo nĩ mũrimũ. Ĩĩ, nginya mĩeũ. Ĩĩ. Rĩngĩ kinya 50. Ĩĩ. Na amwĩra atĩ mĩrimũ 72. Ĩĩ. Nĩ ĩrĩkũ ũĩ 72? Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ nawe rũcinĩ rũrũ ngetwo Gatonya wa Bogweme. Yes, coconut jamba karaũnengere mwenjerere. Ehe. Kwanyu kũhana atĩa coconut? Kwagĩrĩte mũno. Ĩĩ. Tũkenete ta kũgũrũka. Nĩkĩ kĩamũkania kakwĩ maũndũ mega monekete mwena ũcio? Friday. Oh, nĩ Friday. Ũmũthĩ nĩ Friday. Weekend rũciũ nĩguo ndĩrathiĩ kuona baba. O kũrĩa magumu? Ĩĩ. Yeah, okay. Twĩna tũtiraiguana wega tondũ wa rĩrĩ. Mũthuri ũyũ nĩ athũkĩirie ngari yakwa ya mbere. Ngakora nĩ ici cia waya. Twĩ cukuru. Ah, ngugaga nĩ ngari ya bata. Aca. Ĩyo yarĩ ya bata. Ngari ĩikara ngaraji thikũ igĩrĩ. O ngari ici twathondeka. Ĩĩ. Twacitaga cia mĩrĩnga. Ĩĩ. Tene hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ. Rĩu ndiramenya kana nĩ agacora. Ũkona oka amĩkinya ĩkamondeka. Atĩ rĩu mami nĩwe insurance. Atĩ akamĩgucagucia baba. Gĩkĩ nĩ gaka nĩ gekũrũgama. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũthenya ũngĩ ngauma cukuru. Ngakora ambũrĩte, imagine akometie kĩongo ambũrĩte haha mbere atĩ agathinga handũ ngũkũ iraumĩra. Ngari ng'ima. Agathinga kiugo kĩa ngũkũ na ngari. Ĩĩ ngari. Oh, ĩĩ wega thiĩ muone. No mwĩre no amuheire maũndũ macio ma ngari. Ĩĩ ndikũmuohera rĩu. Ambe arute kĩndũ tondũ rĩu rĩ ingĩrĩ na ngari ta inya rĩu. Nĩgũthũkĩria mũtokaya. Ĩĩ. Aya.